Gira thiini wa ikereka ritu ria kere ona gutuika tuingira tucereirwo no ni wega tukorwo tukimurika maundu maigana ona tondu ni maundu mabata muno makiria megimainie na uhoro wigie kurora ciana citu me rutha rwa ihinda inene muno makiria magacoka thukuru mweri wa Januari ihinda riri aciarire tubatie gukorwo tukimarora na njira itari atia ni twina mundu gwitwo Dr. Paul Wanjohi uria ni mwigi kigina wa UASA niwe wi hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi. Daktari, good morning. Good morning. Uhoro waku? Wakwa ni mwega muno. Yes. Na njoe kanya gaka kwamba gutuma ngeithi hari andu othe aria maratwirorera hasa nginya ciana iria ci holiday. Umuthi ti muthenya wa kuona cartoon, ni muthenya wa gututhikiriria. Yes. Na ni thengio ni gutukaribisha huku mucii wa Kameme na tuge ni tukenaga. Thengio muno makiria daktari ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi. Ni tukenaga riria twakorwo nawe ugatutamburukiria maingi megie mitaratara ya githomo. No muthenya wa umuthi tondu ni turamenya ciana citu cie micii-ini na aciari ona aciari magithiaga na mbere na mihango yao ya mawira na mabiacara ri merungu rwa aciari ni undu wa bata muno makiria. Tutaririe hihi bata munene makiria turaikara matuku ma social media mitambo ya kiriu ciana irohiga na ihenya muno makiria ni undu titoria hihi generation itu kana generation yanyu uria maundu matarie thaici ciana ni njuhi cina ugi ungi munene muno makiria. Bata wa muciari gukorwo akirumirira na njira ya hakuhe migendere ya mwana wake ihinda-ini riri ni uriku hihi? Ni thengio muno na njuge ati giki ni kiuria kega na we muciari kana mundu wothe urarora mwana tumenye ati arutani marikia guturekereria ciana ti kuga ati ciana icio riu citiganirio oro uguo. Riu ni mahinda maitu aciari ciana ci mucii twote gukorwo ati ni turafuatira maundu macio na njira ya yagiriire na nigetha ciana icio citigakorwo ciri andu awagiriru muthenya wa rucio. Ni tui otoguo twerwo ati maundu makonie social media ni marathi magikuraga na ihenya muno. Tene hingo itu gutiari thimu, TV ciakora ingi cietagwo Great Wall cihanaga nyamu cietagwo microwave. Ndirigite guthii handu na my grandson akijuria kai gwakwa na microwave njiro. Ndimuracha ino etagwo Great Wall ni TV iria tuonaga na hingi cegi giakoragwo na emwe ukiuma haru kwina smart TV gwiciria smart TV riu nicio irokire hingo yanyu. Riu ohoro wa kuma smart TV riu ciukite nginya haha tondu njui ona ingera maratwirorera thimu ciao. Na nundu oguo ri no nyende aciari othe mamenye ati ona riria turagia na uigiriki wa kurera na kurora ciana citu hingo no ya rutha runene ni wega tumenye niki mararia niki marahota kuona niki marathoma kuma thimu-ini kana ona TV-ini tondu twathi horo wa smart thimu TV ciretwo smart kana tukehe TV ciretwo smart na thimu ici twina cio kwanja riu ta ciothe cia Android tigaru ire citagwo hari getagwo ngamulika something mulika mwizi mulika na ritaru rimenya ni hari oimire ni undu ni koragwo na torch ya ni yahuthika na muici ungimurika ona kau no nyende kumenya ritaru rira oimire mundu witu no riu haha tukuga atiriri maundu maria maronekana thimu-ini na TV-ini mamwe ni maundu magiriire kurorwo muno. Muciari ungiaga kurora mwana waku no menye kiria arathoma TV-ini urikoraga mwana waku rimwe ona ni atwikire stressed tondu onire maundu matari age yake. Na ni undu oguo ri umuthi ni muthenya mwega Kameme mathondeka ati njuke ndimumenyithie maundu maria mubatie gukorwo mugika. Undu wa mbere no njuge ati ndugetikire mwana waku atwike aratinda thimu-ini kana TV-ini. Wira uria rutaga we muciari ona korwo thondekaga TV kana thimu handu ha mwana gutinda akirorera thimu kana TV ri reke akorwo ni aramenya uria wikaga ona korwo nake niguo arathie gwika tondu turi riu hingo ya githomo kiria twina kio kiretwo CBE githomo kia mawiko yani competencies maundu maria mundu angihota gwika na moko make na riria mundu areka maundu macio na moko make meciria make makuraga na rate nene. Na nundu oguo ri mwana angikorwo ari TV ni mahinda mothe ona iguru ya guthuka maitho na maundu mangi maingi he maundu maria mwana arathoma matagiriire. Reke we muciari ngwire undu umwe hingo itu ona kwi maundu mwana atabatie guthikiriria kana kuigwa makiro kwi maundu ma andu agima twaragie biu no riu mwana arathie agakora maundu mothe
kuma nginya maundu mana muraigwa ma drugs ciana cirathi cikamathoma social media na cikono ntamu maria mekagwo ni celebrities tondu imundu iria reke tuge andu aria me thiini wa excuse me aria mari thiini wa social media aria marahana tario marahuthira indo icio njuru maroneka ni andu mathiite na mbere muno ni andu agaciru mwana akamenya tono nyende kugacira ri kayona nitangianjia gwika uguo mwana waku urarerete wega ageciria kuhuthira dawa cia kurefia ni njira njega agatuika ni ora uria ungi nake ni wocio agathia kona ati andu aria arona magi celebrate muno ni aria makoma kuite micinga magathie kuia fegi no kida thinema iria monaga mwana ucio gakira oya atiriri koguo na guthoma gutire bata muno tondu mundu ukorwo na mucinganga no athie na eke undu ungi na atonge muno muciarire kei turore kiria ciana citu irona thimu-ini na kiria cirona TV-ini na ndizauga kurora TV-ini kuru tondu no umwire kana uthomithie mwana maundu maria abati gukorwo akiona na mwana ucio amenye haria ciari twihagia na ndagoguo na gitio hari nyua ciari tondu ndamenya ciana no irona ndiria murauga ni mukuhingira TV kana ona TV ni mukwaga ni muguthio na mumwike maundu maingi nigetha mwana ndagatinde akimiona ri iyo ti solution kana iyo ti anja ya thino ra twinaguo no nyende gukwira rira tura control horo wa thimu kana horo wa TV ti gutunya mwana thimu na ti gutunya mwana TV kiria kega mbere fiu ni kwamba kumuthomithia agie na mitugo mega amenye ati he kiria angiona thimu-ini na hari kiria tangiona hari kiria angiona TV-ini na hari kiria tangiona tondu ria wa mwira oguo ri ni arimenyaga kibindi giki ndona gigiuka ti kiega no menye mwana anyita kindu mwana ni agaciragia meciria-ini gukira mundu mugima tondu njiraga aciari ati mwana hana ka flash disk gatari na maundu maingi kiria kena kono program tondu we muciarire warendire mwana ucio nginya hia gikinya guthii thukuru ri he maundu maria wa muthomithagia ni amenyire kwaria ni amenyire gutembea ni amenyire gukatu maundu no ru kwina space ingi nene fiu ya maundu maria arathii agithomaga koguo ndiroiga atiriri mwana ungiaga kumuthomithia dangers kana mauru maria mari TV-ini kana social media ariciragia no sawa na ndukeherie TV tondu wona wameherie eguthii kwa jirani na athii kwa jirani akorwo nake ndagacirithĩtie ciana ciake mitugo aguthii akore nikuo ciana irona pornography akore nikuo ciana irona maundu maria mangi mothe moru o riria gwaku hihi ndangionire maundu macio auma kuu agathii haria hangi hena thimu tondu thimu yake ni uroire agakora ciana ni game cireka na game ino cirarora muico wa horo cirathie cigathomithio uhoro wa maundu maria matagiriire nuraigwa nginya thiko ici airetu ni marahikira airetu anake ni marahikira na ni undu muru muno na maingi marathomithanirio thimu-ini ici ukona riu ciana citu cirathie handu ha cimenye maundu maria mangicitaithia cirathomithio maundu maria matagiriire na tanjitikirie heane ka example gaka ndirahirwo ni muciari ungi na excuse me Tokenya tumai dagitari na gwicira ni horo cidagwa wa dikira muno tondu ni horo muritu mwana akoya thimu ya mami wao agathie game-ini na athie athakite game iyo muico wa horo agetio namba cia visa card ya nyina goodness athie ri na agataririo iria ciendekanaga ci haria muico ithatu mwana nake agathie gwetha visa card agathie rita ria mbere agathie gukarutwo mbeca gwiciria nyina akimenya ni rirathire account yake aikora gutire na mbeca na ni mbeca ciare nyingi agithia kimoria atiriri kai mbeca ciakwa irutitwo no akirwo mbeca ni we urutaga na wikaga wikaga online purchases uguraga indo online koguo ri niho athire agicunguca gwake mucii akiona visa card yake ri haria aigaga tihweri iri rumu-ini ya ciana koguo ri uria ndironda kuga ni atiriri kwina maundu maingi muno riu mwana agatwarwo kinya akafocwo kuiya mbeca cia nyina fegi na ndaraia imutaithie no tondu kimuno ni ironeka njega muno ri na uyu ndukamiriganirwo ni mwana wa grade 1 agatuma ciringi 400 cia mami wao ciothe cikora koguo muciari ngwenda mumenye thimu ino ni njega na thimu ino no irehe uritu ciana citu tugerie gucionia fata wa kwaga kuingira sites iria citagiriire he thimu ingijiraga aciari no mekire password ati mwana ndangikira hau na tondu hihi mwana ni aguthie hajirani kana mundu ngi no thimu ingiri ni wega kumwira okorwo ni thimu wina thimu ni ya mawasiliano na akorwo ni research kana mahetwo wira thimu ni ya guthoma hanini no maundu mamwe akerwo ungigathi wone okorwo ni tohoro wa game ndugeke game icio
ona no ngugurire game mithakagire haha TV-inĩ tondu game ira downloaded nĩ njega gukira game ya online game cia online ciratwara ciana citu maundu-inĩ maingĩ muno moru. Yes. Eno horo wakorwo ukigweta horo wigie gikorwo ni games iria mabatie guthaka ni maundu maingi muno nguciria na ni direct ndito muno makiria. Mwana wa grade 4 hihi tondu tuge ucio ni mwana wa miaka 9 uguo ni abatie gukorwo na thimu yake. Leke tuge kono njurio ni no njuge mwana ucio ni very young tondu thimu ino ri tumihuthagira ni undu wa kuasiriana. Na we muciarire Kenya begwire kaundu kamwe nigetha ndikariganirwo thimu ino angikorwo he muciari baba na mami urathie mucie ugakora ginya inyue ni ramu affect ukona mami oka aramba kwaria na atumia aria ange ake ama na arata ake aria mari New York na ake baba araria na aria mari New Zealand andu ari me nyumba emwe ri magatigithukanio ni thimu na horo ucio niguo ri o muthenya na ake mwana ri tonu wa mugurira thimu ri wa mugurira maragie nao mwana uyu ri ndari na networks mwana ndari na biashara areka na mwana uyu ona iko ni game arathaka ri kwina thimu nyamu ihana thimu na ni game peke yake iria cigikore cire relevant hari mwana wa grade 4 akoni akwenda kuhura thimu ri katangihuthira thimu ya mami wao kana ya baba wao haya hari aciari maugaga ni undu wa emergency ni akwenda korwo na thimu mucie kai higo okone thimu ya emergency ri iyo tweta ati kababe kana mulika mwizi ri katangikorwo eho kana okorwo ti ugu mwethe thimu ya receive tu agimugwaga ehe nitugurire mwire twitu wa wira smartphone niketha ndira trade kwaria na ciana tuga aka mana kahuthagira thimu yo kumbe tondu nake mwire tu wa wira aingi ni metigagira ciana cianyu thimu yo ciana wona mwathie igiberegenyagwo na igakorwo gutiri handu ciana cio citaraingira no ndu oguo ri no njuge mwana utarahuthira thimu ino he mawasiliano kana gwika research leke atige kugurirwo na ekono akorwo enayo akorwo ni thimu ina firewall. Yes tondu he mwana ungi wa cai ona wone mwana ne thiko chini marabure aciari ati ginya John wa nyina John ona akera kigurirwo thimu riu mwana ucio agakorwo ginya ona ni arega ginya kuria ginya agurirwo thimu na hau niho ngwenda guka daktari tondu heno horo wigie riri aciari kuonekana ta maretigira ciana ciao uhoro wigie discipline uhoro wigie ni aku rebel ni aku kurekereria tantrum ni aku maundu mau mothe tugetigira muno turi aciari muciari abatie gukorwo kihandu maundu maya na njira iriku tondu ni generation different agikorwo muno makiria turariria Gen Z na of course generation hena alpha tubatie gukorwo heno horo wigie aciari gwitigira ciana ciao tutore ithuĩ twarerirwo ati muciari ni gutandika na hatiri undu gwika I mean no means no umuthi ni ta aciari maretigira ciana ciao uhoro wigie gikorwo ni thimu and then on top of that ni activities iriko thiini wa matuku maya turaikara to incorporate gutigirira atiriri ciana ici cie busy tondu to thimu ni tukumetie thimu o uguo wauga atiriri thikũ ici angikorwo ni mutumia angikorwo ni muthuri maraigira methimu-ini throughout ni actually no auga kindu kia bata muno no ngwamba kwira aciari othe Ngai riria akuheire kiheo kiu kia mwana ndauga ati he program ira ikiragwo thiini wa meciria ma mwana haria riria mwana aronga riria uramuruta nginya horo wa gutembea na ni uramuteithia muno maundu maingi no ngite control ya mwana waku kuma haria kiambiriria mwana ucio ahota guthii o akidriftaga akiuraga koguo ndiraiga atiriri angikorwo we young parent wina kanya gaku assert authority yaku thiini wa mwana tondu mwana angiaga gukorwo respect authority yaku we muciari mwana ucio ni kurira oragira na uhoro ta ucio wa gweta wakuga ati muciari no etigire mwana njire muciari angikorwo ni urarera mwana waku na njira ira yagiriire gutire hingo ngitigira mwana na gutire hingo mwana angiaga guthikiriria uria uramwira he kana kama ndiraheirwo example hingo turaruguragia buku iretwo matunda ma mitugo miega na muciari ucio riria okire anjirire kaundu na kaundu kau ni kega ngwete haha ena twana tutatu tu boys twatuhi na kana kamwe karia kanini gwiciria kena kindu miaka 5 uguo kana kau mugikinya muci
aciari makinya mauma wĩra-inĩ ũkorwo wĩ thimũ-inĩ kana kau kaga koya thimũ gakamĩte tondũ already nĩmakoretwo makĩmera atĩrĩrĩ thimũ nĩ irĩ maũndũ matagĩrĩire nona rĩu thimũ ndĩrateo kĩmatharau arauga ndĩrenda attention yakwa kuma harĩ we ndirenda thimũ ĩkorwo nĩyo ĩroya attention yakwa nona rĩu mwana ũcio nĩamenya ũguo koguo rĩ ĩyo nĩgakorwo nĩ ũndũ positive na ĩkorwo hagĩe relationship kana ciana icio na aciari makanyitanĩra rĩ ona marĩkũraga mendanĩte ciana cihete aciari gĩtĩo na mwana erwo ĩko mwana ageka ũrĩa twĩkaga hingo itũ tũtige kuga ũhoro wa generation ĩyo ĩroka tondũ wa rĩrĩ we ũrenda kũrera mwana waku ta wa jirani na ndũĩ jirani mwana wake aramwĩkĩra values irĩkũ koguo korwo wendaga mwana waku akorwo agĩtĩa andũ agima bata nĩ ũkamũikaria thĩ na ndũkamwĩre na mbara ũkamwĩra mũndũ nĩgetha akagacĩra rũciũ rĩ ũna ũguo nĩguo ekaga na ndĩramwĩra biũ mwana ũrĩa atarwo nĩ mũciari especially nĩ mami wao agĩkũra mwana ũcio akoraga oĩ ũguo nĩguo na ndĩrauga ũguo tondũ ndĩ mũciari na nĩ ngoretwo na ciana na nĩ njũĩ wega biũ ciana ciakwa ũrĩa ithiĩte cigĩkũraga na maũndũ maingĩ na ndĩ mwarimũ wa mĩaka mĩingĩ koguo nĩ thiĩte ngĩonaga maũndũ macio mothe ta rĩu mũndũ ũmwe aranjũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma wandĩke buku ĩkoniĩ matunda mega matunda ma mĩtugo mĩega na ndĩramwĩra nĩ kũrora ũhoro ta ũyũ wa gweta thutha wa mĩaka mĩingĩ na ndĩrauga no mũhaka tũhote kuona ũrĩa tũngĩhota gũteithia ciana na aciari aitũ koguo rĩ rĩrĩa mwana arahana nĩ tawe ũrathana mũciari ũmenye kwĩragwo ũngĩrera mũrũthi ũcio nĩũgakũrĩa na njuge biũ aciari rĩrĩa Ngai akũhete mwana mũnini nĩ kanya gaku ga kũmũthondeka na kwĩragwo atĩrĩrĩ ona nyũngũ yũmbagwo ndoro ĩnjigũ tondũ ndoro ĩyo yoma ũkageria kũmĩũmba na ndĩkombĩka mwana ũreke tuge rĩu no aigua gweta ũhoro wa grade 4 ũngĩakorwo nĩ ũmwĩrĩte maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo agĩkaine social media kana ona mĩikarĩre-inĩ athiĩ grade 6 nigetha harĩ gũthiĩ junior school mwana ũcio ona ndagakorwo agĩgũthikĩrĩria agĩthiĩ nginya sasa athiĩ aume junior school athiĩ senior school mwana ũcio rĩu agakoragwo oĩ ona kwao mũciĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo akiuga rĩu kuma hau rĩ mũtiakĩũranwo na nĩho njuge haha na nĩ wega aciari othe manyite na arĩa othe maratwĩrorera ũguo nĩ njũĩ no korwo ndũĩ aciari aingĩ arĩa mena ciana ciao thĩinĩ wa colleges na universities he ciana nyingĩ citathiaga thukuru no tondũ inyuĩ nĩ mwarucire grip ya ciana we ũĩ mwana waku university fulani ndikwenda kũgweta no ndathiaga lectures aca athiaga kuu o waste time aingĩ maũndũ maingĩ mũno na ũmenye ona hena angĩ mathire na nĩ mahikanĩirio hostels ũguo rĩu nĩguo gũkoragwo ĩtũmi nĩ kĩ tondũ inyuĩ nĩ mwagire kũmahe values iria ciagĩrĩire rĩrĩa mũngĩahotire nĩ waiguire he mwana wathire na gũkũ Kiambu akĩnina the whole family no mũririkane tondũ rĩrĩ athire agĩkorwo ndarathoma values iria ciagĩrĩire akĩona rĩu no a rebel na eke maũndũ marĩa matagĩrĩire na no ngwĩre wega biũ aciari aingĩ ona arĩa moka makanjarĩria na ndikwenda kũmagweta haha aciari aingĩ nĩ marwarĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo matiĩkire ũrĩa kwagĩrĩire he mĩrerere ya ciana ciao moire ihinda rĩao gũthiĩ biacara-inĩ makĩoya ihinda rĩao gũthiĩ social places no makĩriganĩrwo atĩ ciana ici ciao nĩ ciamabataraga nĩgetha cionio maũndũ marĩa cingĩka koguo rĩrĩa ciakinya grade 4 mwana ũcio nĩanjĩte gũtuĩka independent kana mũndũ ũngĩrũgamĩrĩra maũndũ make na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ aramenya weaknesses cia mami nĩ aramenya weaknesses cia baba na nĩ ũndũ wa ũguo aingĩ makauga hihi nĩ agũthiĩ nginya ere nyina kĩrĩa arenda na ũrĩa ũngĩ agathiĩ akera baba wao kĩrĩa arenda na mũico wa ũhoro ũgakora atĩ andũ acio marathiĩ na matiratwarana tondũ wa effect ya mwana harĩa ciana ingĩ citũmĩte nginya baba na mami matigane mĩciĩ mĩingĩ thengio mũno daktari tũgĩthiaga na mbere no wega ngorwo ngĩmenyithia mwĩrori wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa rũciũ Kameme FM na Kameme TV nĩ magakũrehera mũgithi wa Mashujaa kũrĩa mwena wa Naikuru na kũrĩa Jacaranda Sports Bar and Grill ũguo ndauga kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wega ũgathiĩ ũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo First Officer Jeff Njoroge oro hamwe na DJ Karis 254 ũgagũkinyĩra wega kũhĩtũkĩra Kameme TV nĩ kũrĩa mwena wa Jacaranda Sports Bar and Grill kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa rũciũ thengio mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ Dr. Wanjohi rĩ hena ũhoro ndĩrenda mbere ya tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ kũ balance mathomo na maũndũ maya ngwĩciria nĩ mabata mũno tũkorwo tũkĩgweta marĩa tũkoretwo tũkĩona magĩthiĩ na mbere
na marehetwo muno ni undu wa thimu. Ni tukoretwo tukiona hihi ngwataniro ya aciari na ciana ciao muno makirekereria social media, na undu ngoretwo ngiona ndiramenya kana ni kiumia giki kana ni ringi ukona muciari ni ya expose mwana wake akidance social media ine muno makiria kuria TikTok, na ungirora comments tondu rimwe ni wonaga ukona kwina predators meku, no ndiramenya niki kiagaga go click kuri muciari uyu atiriri ndabatie gukorwa eki expose mwana uyu social media ine. I don't know, ni mabatie gukorwo makimu expose, na angikorwo ni maramu expose social media mabatie kumu expose na njira iriku, and at the same time muciari abatie kuoya wigiriki urike kugitira mwana uyu wake. Ni thengio muno. Nyambe njire muciari mwana wake ni kiheo kuma kwi Ngai, na angikorwo uria aramurekereria social media onekane ti undu wina value iramuongerera, ku ni gute kabitha. Number 2, hena kindu kiretwo cyberbullying. Yes. Ugakora atiriri mwana waku reke tuge ni kamwana kana okono kairetu hari andu marakaingirira muno na comment icio imwe gathoma ikaingira meciria-ini make na ikarikira biu, ahota kwirwo atiriri we wi mwana we kiburi. Riu mwana ucio egukura we kiburi, uri ongi ahota kwirwo maundu mangi reke tuge maundu negative, mwana ucio akakura maundu macio. Koguo we muciari gwenda umenye riria urauga ati ma ni maundu ma generation yanyu, mwana waku kamwikira TikTok akidance, ni wega akorwo ni urenda kuona mwana waku akidance kana uramuruta ri reke adance mucii, reke inywe as a family mukenerere talent ya mwana, no tondu ona wamwikira TikTok maybe no koina social media no ndako ani points ri ndukahuthire mwana waku ta kindu kia biashara. Ni mahitia manene muno tondu oguo waigwa uraigwa nyamu iretwo bullying ya cyber ri iroka na njira nyingi muno, no we ndungimenya hari andu angi ona mangigeria nginya gukinyira mwana waku na nigetha ona mekire long information thini wake tondu ni marona ena star. Koguo ri ndeke ndimwire muciari wothe urauga ati ni ndirakena tondu mwana wako ni ena viewers aingi muno, TikTok yake ni ronekana muno, mwana ucio ri ona ni agute interest na githomo, ni agute interest na maundu maya mangi tondu we no wajia kumuonia maundu mangi mana matagirire. Njugie ona riria turauga ciana citu cione some very funny movies tondu ciana imwe mwendaga imwe citagwo horror movies. Tigari uhoro wa TikTok ukauga mwana waku renda one horror movies, nyamu icio ona mwana arona tondu anginya comments ira ciho ukaigwa go gwituika ati the main character no kana mundu moru muno, mundu ucio gatwika ati niwe ura celebrate ni andu o toguo uraigwa noguo the same things will come na cihote ku affect mwana waku maundu we utangihota kumenya na maria utarona umuthi makoneka rucio. Thengio muno makirie daktari, ni wega tukorwo tukingirira horo wigie githomo tondu holiday no ni ndaihu muno makiria. I think kuma riria mahingire ni tungitara ni mieri 2 na wiki uguo. Muciari kana itemi ya muciari gutigirira atiriri mwana uyu ringi ni arekaga wega muno makiria, no ahingari ni undu wa maundu maria makiri ho, hena activities areka na ki utigirire ati ona coka thukuru mweri wa Januari kana mwaka ukite ndagakorwo ndagatigwo na thutha. Ni thengio muno na nyambe njuge kiu ni kiurie kana ino ni ndereti njega muno. Nyambirire na uhoro wa ciana ira cie junior school. Yes. Arutani aingi ni mararira ati ona maheana kindu gitagwo holiday homework. Yes. Ciana cikihingura wira ucio ukoragwo wikitwo wi muthaka muno, mwarimu wa maka kona ni akiritie itanya build expectation. No thukuru imwe ri na haha ciari muthikiririe merigite kunengera ciana anga nita research mekaga na ndikwenda kuga ritwa ria thukuru. Ciana cigiuka arutani magikena muno, ciana ni cikite maundu wega muno, wira ucio ni muthaka muno. Makona arutani ni marutire wira mwega muno hingo ya holiday. Arutani nao makimenya reke tuonekana ni uhoro wa ma. O ciuria iria moritie cigikirwo mucii na ciana ikigia igana kwa igana. Makimera riu ri hena assessment twikaga tukihingura thukuru na ni undu woguo ni tukamianjia rucio. Yes. On the same paper kana karatathi karia ciana ikiheo ciagiaga kibugu kwa igana. Uhoro cio uratwira atia? Uratwira still uhoro wa monitor we muciari uria urafuata mwana waku na effect ya technology.
mwana ũcio mũciĩ ndathomaga ekagĩrwo wĩra ũcio nĩ nyamũ ĩtagwo AI. Agathiĩ agathoma akauga ta njokeria kĩũria gĩkĩ akamĩbindi thimũ-inĩ o ĩno na rĩu rĩ tũkona handũ ha mwana agĩe na kĩndũ gĩgũtũma meciria make makũre thimũ ĩkanjia kũmũcokia na thutha. Koguo hingo ĩno ya holiday ngwenda mũmenye akorwo mwana ahetwo wĩra ũkũmũiga busy mathaa merĩ mũthenya, wĩra ũcio ũrahũthĩrwo ndagĩka 5 thimũ ĩkamũrĩkĩria, we wĩra wake nĩ kwandĩka, ona amwe tondũ mena computer mũciĩ ona ĩkaheo wĩra wa kũ-print, rĩu ona agathiĩ na wĩra mũthaka mũno nginya mwarimũ akauga na mwana ũyũ nĩ ageretie mũno. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hingo ĩno ya holiday aciari mũgerie mũno kwamba kufuata ciana maũndũ marĩa cireka, cieherieni ũhoro wa technology mũno, na angĩkorwo we mwana waku arĩ thĩinĩ wa CBE nĩ kuma grade 1 kinya grade 9 tondũ rĩu konta arĩa me 844 amwe nĩo mareka kĩgeranio kĩa form 4 hena irathi igĩrĩ igũtigara, acio nĩ mwanya hanini. Aya a CBE ona kũmahe wĩra mũingĩ wa gũtinda magĩkram nĩ twoimire kũu. Rĩu kĩrĩa kĩho nĩ ũhoro wa gwĩka maũndũ na moko mao. Ngera mũciari ndũkae kuona toranogithia mwana waku rĩrĩa ũramwĩra akorwo mwĩna kamũgũnda ũyũ ndĩrenda tũrĩme nawe nguonira kũrĩmagwo, ndĩrenda tũmenye mbembe cihandagwo atĩa, ciamera rĩ tũrĩmagĩra atĩa, akorwo harĩ tũingĩitĩrĩria maĩ rĩ tũitagĩrĩria maĩ atĩa. Angĩkorwo we ũrutaga wĩra wa mechanical engineering na mwana waku nĩendaga kuona ũrĩa wĩkaga, thieni nake garage, reke one ũrĩa ũreka, tiga gũtiga mwana waku mũciĩ atĩ nĩ agũthiĩ kũgĩa gĩko. We ũrutaga wĩra ũcio rĩ ti gĩko gĩaga, na tũkuga atĩ akorwo nĩ surrounding ĩrĩa ũrĩ reke mwana amenye na kwĩĩkĩra. Ĩyo nĩyo tũrerwo competencies iria tũragacĩrithia thĩinĩ wa CBE. Akorwo wĩ ndagĩtarĩ na mwana waku nĩendaga kuona ũrĩa wĩkaga, especially harĩa matanjĩtie gũthura nyamũ ici twĩta pathways, reke athiĩ akonaga ũrĩa ũtukanagia ndawa, ũrĩa waragĩria arwaru arĩa maroka na maũndũ macio mothe. Na ndĩrakwĩra mũico wa ũhoro mwana waku agũkorwo ena mĩtugo na maũndũ maingĩ mega. No ũhoro wa gũtigaga mwana mũciĩ ũkamwĩra acha na kwĩna homework, aciari angĩ nginya makandĩka tutors atĩ mwana waku ũmũtware tuition. Ona kwĩna andũ mahingũrĩte kũndũ atĩ nĩ centers cia tuition. Ndĩrenda kwĩra aciari na arutani haha mũndekere tondũ no mũhaka nĩ njĩre aciari ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩa tũrauga atĩ CBE ciana nĩ iratwarwo tuition, hau nĩ gũte ciana cia CBE nĩ mahĩtia manene. Reke ciana ici cithiĩ cigeke maũndũ na moko mao. Na nĩkĩo ndingiuga angĩkorwo we ndũrĩ na handũ mwana waku agithie gwĩka ũndũ rĩ, reke tuge okorwo mũndũ mũciari athiaga okorwo nĩ ta thoko marigiti, ndũgagĩkue mwana waku tondũ rĩu hihi ona nĩ ahota kũrĩra thoko. No ndikani mwathomire kabuku ka mũirĩtu etagwo Wacuka akĩũrĩra ndũnyũ. Nĩwathomete? Ĩĩ nĩ rĩrĩa twathomaga Gĩkũyũ. Mwana waku no thiĩ orĩre thoko-inĩ, handũ hoguo rĩ etha handũ harĩa angĩthiĩ eke maũndũ mangĩ mũno. Rĩrĩa twathiĩ up country nĩkuo tugaga icagi-inĩ, ciana icio nĩ ikorwo ciĩna freedom njega. Mwana ũcio agakorwo nĩ he maũndũ maingĩ areruta na maũndũ macio magathiĩ magacĩrithĩtie kinya maũndũ marĩa mwana arathoma thĩinĩ wa thukuru. Koguo rĩ angĩkorwo we wĩna mĩri kuma mĩena fulani, reke mwana waku hingo ĩno agacerere arĩa mũngĩhota gũthiĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra nao. No ho njĩkĩre ũndũ ũmwe wa kwĩra aciari gwaku caution. Still rĩrĩa ũtarĩ hakuhĩ na mwana waku he maũndũ maingĩ ũtangĩhota gũthomithĩrio nĩ mũndũ ũngĩ. O we mũciari nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩbuata arathoma kĩ, ũmũthĩ nĩ amenyire kũnyita icembe, rũciũ nĩ aramenya kũhoro wa kũnora banga, maũndũ macio mothe, na nĩgetha mwana ũcio ona magĩcoka thukuru agakorwo athomete maũndũ maingĩ mũno. Thengio mũno daktari. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini tu, hena maũndũ maigana ũna ingĩenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria wona twacokereria ndagĩka nini tu, thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera ndũmĩrĩri citũ kana nenda citũ cia mũingĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na berona igicera hau no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ, na hihi ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
We are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. You are being followed. That statement emakagia. Ona korwo ndamithoma mabuku-ini kana ndamiona movie-ini. Nituma ngaihura maenda ni haria ndanekora. Ndirikanaga ndahurirwo thimu ndikimenya kana mari thigari kana no mundu wetuire. Ngiroka murugano ru wandika ri. Either rorute akondo kururuta ndiona rucota kukarara utari thiini. Part of story haria hahutirie muno ni ati riria ari thero gutiri mundu amucereire. Ni agani makire DCI ni na borithi kwanza avuta na maji nyekikirwo peko ciakwa na riu ngirwo riu nona we this is for end Ni thigari kanu ni mundu na weciria ni kani moka na severia. Kameme kayo kamu ikena Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road, Tony Young Akwihurire Mataha ma Jahi, Waithaka wa Jeni, akwihurire Mataha ma Joe, Kamoko, akwihurire Mataha ma Miji, Muigai wa Njoroge, akwihurire Mataha ma Jahi, John Bogwa, Nakatempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Uka turumanire Mataha maitu. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetweri haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory kwoguo we urathio ku install na ndurabatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigiraga soak pit kiri mae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau hau. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487#. Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka.
Gathe muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithu tuthiete wega muno makiria turarora horo wigie uramati wa ciana ihinda riri mari holiday twina Dr. Paul Wanjohi uria ni muigi kigina kana treasurer wa UWASA niwe uratuteithiriria na gutara aciari uria mabatie gukorwo makirora ciana ciao. Daktari ni tuthiete ndirerwo tune ndagika ciganona heno horo tukoretwo tukiona matuku ma ica ikuhe na ndidamenya kana undu uyu ni wama no ndwiragwo atiriri ungienda kuhitha undu hari mundu muiru uhithe ki mafuku-ini heno horo wigie reading culture ta ciana citu itarathoma aciari mangi teithia atia gu cultivate culture eno ya guthoma toria hihi matuku rigi matuku mau nenge ni undu tutiere na maundu maingi magwika ugekora ni urathoma muno inyi mugekora ni murathoma tugicokia atia culture yo ni thengi muno na njuge giki ni kiuria kiega na we muciari ututhikiriirie kana uraturora no nyende wambe wiyurie andu aria woigua mati ni matuika madagitari ni matuika mawakiri ni matuika andu mega tu thiini wa bururi witu niki giatumire matuike andu tacio ni uhoro wa guthoma gutire mundu aciaragwo wakiri na nindiraririkana mwana siasa uma uko studio mathaa ma rucini augire uria one of the politicians wa Central erigite kuga akiuga ndakwenda kuruta wira na andu matari athomu akwenda kuruta augire ndakwenda ati kaingi aheagwo awa makeki wairia na andu akwenda kuheo mawakiri na aciari ngwiciria iko ni mwanyitire mwari ucio wa muheshimi wa Rigathi ni wari mwega muno tondu mwana waku iko ndarathoma kiria angimenya muno ni akamenya uhoro wa kwendia maundu maya konta mari naki no riu ri kiuria giki ni ati tungihota gucokia ruhi mukaro atia tondu ciana citu ona ithuĩ aciari tutirathoma undu wa mbere uria ndingiuga ni ati mwana athomaga kuma he muciari akorwo he muciari nduonagia mwana bata wa guthoma kindu ona mwana ucio ndangigĩa na interest na niho ndingiuga ati onokorwo no tubuku tunini twa guthoma geragia gwetha kabuku gaku na ka mwana ukamuonia atiriri reke tuthome ni waigua kiugo kia gwetwo ni mumbi atiriri ungienda kuhitha kindu he mundu muiru kihithe ibuku-ini na ndiramwira ofio teke tutige kuga ati tuthome maundu ma online reke tucokie culture tondu nginya ona mabururi maingi ta China maria mari na technology cia iguru thimu ni cieheretio he ciana cikerwo ta reke tucoke culture ya guthoma mabuku niki gitumi riria mwana arathoma rugano ibuku-ini ibuku riu ndiri hati na distractors kana maundu mangi mwira acha tiga guthoma nigetha uthie handu hangi egutuika concentrate hau agathoma na hihi kwina ciuri angihota gucokia no angikuhenia arathoma na thimu akirangite and by the way horo cio reke twambe tugwete atiriri kinya kanitha-ini wonaga rigu andu matikuaga bible makuaga thimu na no gwire fiu ati andu mathiaga na haha ni ahunjia ndirenda munyite wona mundu ni wega rimwe ukagia na acha urarora kana mundu ucio ni bible arathoma kana ari social media akiandikira ari angi ngano the same way na ciana citu koguo ngauga atiriri citangano we muciari we muciari ungikorwo ni wendete guthoma mwana waku ni akwenda guthoma no kamuonagia bata wa guthoma kuma ari o munini njuguma njega yumaga haria kiambiriria agathii na mbere umuonetie tungithoma uno guthii na mbere undu wa keri mwana angirikia guthoma handu ni wega ukamuragia ciuria niki na kiwona niki na kiweruta uhoro wa kiria wathoma na ndirenda kuga ati especially higweno ya CBE nigetha ndikahanta ndire contradictory ndauga ciana ni cireka maundu na moko no ti kuga ati itigathome to ni kwenda guthoma ni kwenda kumenya uhoro wa githungu ni kwenda kumenya uhoro wa history ni kwenda kumenya maundu maya magi maria me mabuku-ini koguo no nginya mwana aka balance wira uria areka na moko na maundu maria arathoma we muciari ri mwana arikia guthoma kindu ri ni wega ukamuria umuthi ri ni muthomire uhoro wa Mzee Jomo Kenyatta aciarirwo ri ukaigua kana mwana ucio ni agukwira na reke njuge undu umwe ona korwo haha ndirihite airtime buku ino ndiraruguririe iretwo matunda ma mitugo miega ri irenda kuonia aciari uria ithuothe tungicoka culture-ini ya guthoma na tikuga ati gutire na buku ingi buku ciikuo nyingi no riu ino turathoma o tugithomaga mwana akonio maundu maria angika na moko make o ibuku-ini riu oho tugithoma mwana akonio ni atia ndingika nigetha ndi control maundu ma social media o ibuku-ini riu na thutha wa chapter
tondu njikite tu chapter tunini mwana akorio ciuria koguo ri na ciuria icio agicokia ciina urikiru muingi muno uria muciari atangamba kumenya ciuria ici itacoketio koguo ngauga atiriri onokon ta muci okon muri a Kristiano okorwo muri Itheramu kinya guthoma kirikaniro reke tutige kuga ati tuguthoma thimu-ini reke ciana cikonaga kweri no tuthome na twathoma hena maundu mega maroimira koguo ri culture ya guthoma no nyende tumigacirithie tucoke roho tuge atiriri nona hingo tena ciana cia hinga ni ukona mwana waku maheo report henya muicitagwo rubrics mukonio mwana waku ndareka wega mathabu mwana waku ndareka wega area no na area no na area no ino ni hingo njega yawe ona gwita mwarimu kana uthie thukuru umurie niki gitumaga mwana wakwa ndekaga wega mathabu nigetha muikare thi o hingo teno ya holiday mumenye mwana ucio ri ni kure mwaremagwo kana hihi ni approach ya mwarimu na mwana ciana nyingi ngiugo konta mathabu hari ikoragwo cithurite mathabu tondu ni ciguaga aciari ao mauga mathabu ni maritu no menye kiria we ungihota tikio mwana waku angihota mwana waku no akorwo ari gifted gukira we uria uri koguo ri nigetha mwana ucio uhote kumutaithia tutana hingura mwaka mweru na mwaka mweru menye oko mwana grade 4 agathie grade 5 akorwo enoritu kana undu atarahota umenye mwaka uyu ungi ukakorwo wi muritu makiria ino ni hingo njega araniria ni na arutani tondu arutani gwiciria thukuru nyingi wiki ino iroka kamwe okone ta ciana cia junior school ni irarekirie KPSEA KJSEA okone cia grade 6 ni irarekirie no ni wega aciari matigatuike kuiganira ati metereire ciana icio cithie the next level ni wega uthie urie mwana uyu tondu arekaga wega haha ri tungihota kumutaithiriria atia na nigetha onoko ni hingo ya rutha we muciari wone uri ungiariria mwana kana ungietha mundu ngota kumutara ni wega no tutigekire ciana citu tuition ukora ciana cirathi gwika tuition kuma rucini kinya thaa 10 nigetha ati tukorwo turire responsibility ndiramwira rucio rwa ciana citu rukukorwo ruhanaine na maundu maria turamahe thaa ici niguo ona tukiaragia horo wigie hihi mamwe maundu moru maria maroka na social media nake Boga maundu maingi ma githomo kia CBE kwa ihinda riri ni maundu ma gwika maundu maria ukamenya niki mwana waku endete ona as a family hihi no twire daktari ri agikorwo ni YouTube hihi ri kwi documentaries njega muno hihi cikonainie agikorwo ni history agikorwo ni geography agikorwo ni engineering technology hihi riri aciari no mahuthire ihinda riri ngiena mwana waku ari ena interest yake ya undu fulani as a family andu no mahuthire kanya kau kuonia atiriri to muhaka wirorere cartoon kana wirorere maundu matarakuguna no wirorere documentary igwika atia iguguthomithia waria ohana guga no gwite principal umuthi no juge kwena principal reto mubi waria kigo kia bata muno chamo gwiciria ni guoguo na tugiate riri haha ri agikorwo ni turali muni go control YouTube uria kira ciana cikuona ri to nukumwira gwenda turi documentary ya Mzee Jomo Kenyatta na to nuramenya ahota ku drift ri he undu daraga aciari mageka he flash card flash discs yes eko onokoro no muci uka download reke ciana itige kuruta web tondu ciaruta web na nduri ho ndungota gu control we ni mwariti nacio no gacira riu ndina movie njega muno neno ngwenda mumirore na mwamirora ri ni tugucoka tumi discuss koguo uka downloadite ukamahe iri na ka flash disk riu mwana ucio agathi na mbere kwirorera na tondu ni kindu interesting ndeguthie gwi cartoon na ndeguthie kwi maundu maria mangi akarora to ni aramenya mami kana baba ni ari njuria niki nyonire na ona gutariria wega ri nigetha tondu ciana ni ciendaga guthairiro hanini mo inspire mwire tondu wikire wega ona we ndira kugurira andira kugurira kaundu kana no koroto uguo ri no tikumahaka ni ruci ni tugathie outing ni ngamutwara raji tondu na mwika wega ndira tugura ciana citu na njira teo ndirakwira ona guthoma through the technology ni gukumataithia na gitumi kia njuge uguo ri thini wa CBE he kindu tureta technology integration ku integrate technology na mathomithirie ri ni toguo waiga na mwalimu o hari ongikorwo ri uguo waigua hagwetwo na ndauga horo wa kuhuthira flash disk ucio ni thiri nene muno ya guthomithia ciana citu aidha rira me micii kana ria me mathukuru-ini ria me micii ri ona we mwalimu akorwo muciari ndoyo uhoro wa gwetha content no wethe content
reke mwarimu muciari agore ka flash kau mwikirire reke mwana athi agathomere muci na ni mwameherio horo wa maundu oria matagirire. Thank you muno daktari. Tukiri ni maundu maingi muno makiria tutanahota ku exhaust na igienda ucoke haha nigetha tuthii na mbere kwaririria maundu maya tondu ni maundu makuguna ciana citu na muno makiria aciari. No ni wega tukirikiriria kiugo kia muthia na muno makiria ugitutariria horo wigie ibuku riu riaku tondu ni ibuku ria kuguna aciari itu na ciana citu. Daktari ni thengi muno njuge aciari ni ndiraciririe hana tondu no njuge ni the product ya bururi witu onokorwo ni ndathire ngithomera thi cia kuraihu ri the product ya bururi witu koguo ndira ndirathire ndirarora ndanjirie guthomithia mwaka wa 86 nginya umuthi ni miaka mingi na tondu ndorete maundu macio mothe ri ndireyuria niki ndingihe aciari aitu ta kiheo kia mwaka uyu ndiramuhe ibuku riretwo matunda ma mitugo mega, fruits of good discipline. Na rĩrĩa ũratho mwana waku ona kana we ũrathoma nĩ njũĩ bũrũri witũ nĩ ũgũteithĩka, ciana citũ itigũcoka gũcina mathukuru, ciana citũ itigũcoka kũregenyũka, ciana citũ nĩ ikweherera ũhoro wa madawa ma kũrebia na ciana citũ nĩ igũ-transition kinya meciria macio he maũndũ marĩa magĩrĩire. Na ngauga atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩ tũrĩheanĩte na bei oya ĩrĩa ĩtagwo production, na no ngwĩre ũngĩthiĩ bookshop especially tondũ rĩu gũkũ Nairobi hari uria ura supply etagwo Jemwa bookshop ugithie mwena wale muru mafuku macio meku ni maratwarirwo hwai na menere ĩngĩ nĩ ngwĩciria by the next week nĩ megũkorwo makinyĩte na turauga atĩa rĩandĩkĩtwo na meciria ma ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri mena characters kuma Mombasa guthie nginya Turukana guka nginya gũkũ Gĩkũyũ-inĩ othe meho na ndiramwĩra atĩ ibuku riu mundu wothe guthoma to nirikitwo review nigeko review ni aciari nigeko review ni arutwo nigeko review ni arutani na nginya ma professors marauga ibuku riu rikuo na nginya riraheo title riretwo best seller na tafadhali angikorwo ndurigurite umuthi make sure ni wathi na ni waretha na akorwo ndukuriona akorwo imwena wa Embakasi no uthie thukuru etagwo Sharp Education Center na mafuku macio mekuo na ara marari publish tugerie kumwira ati mutigetikire matuike pirated. Asante sana, thegi muno makiria daktari Paul Wajohi uria ni treasurer kana muiga wa kigina wasa thegi muno makiria ni gukorwo hamwe na ithu ni tukenaga riria twakorwo hamwe nawe. Asante sana thegi muno makiria no wega mbere ya tunyitite mugeni ucio uge ngorogi kumenyithia uhoro wigie stahili agikorwo no wende thimu yaku ikorwo igikuheage iheo ni wega tukorwo tugigucanura uria ungihota kwigira iheo nayo Jishikia Rewards urafatara oko download stahili app wike survey nini uheo data mo internet mo live gutiri gweterera na durari hiyo ona dururu tunyitanire na edia ido mwanya ukaheo download stahili app omuthe wikire special code Kameme FM o hau utuguo na data bundles weka shopping uraheo cashback coupons o hau ni undu muhuthu muno makiria maundu magakorwo makiagirira na njira njega muno makiria kwa ihinda rĩrĩ tugukorwo tukinyitanira na mugeni witu wa ikereka ria muthia MCA wa Karura Fiyo niwe tugukorwo nake tukorwo tukiariria uhoro wigie itemi ria mbeu njithi bururi-ini hoka ni utongoria tugukorwo tugicokereria kwa kahinda gatari kuraya no reke twambe twamukire rugambi rwa Kameme TV. Mtanda,
mwaki ya kungoro Keikara deoni Geterera Oakide diwendo Anisa Nimekuno kidekli Anisa Nekwendete Anisa Ninakufil city Anisa Nekwendete Anisa Yuka connected iwe Anisa Nekwendete Anisa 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 Morata Anisa Nekwendete Anisa Taroga manenda gotaida señorita Ona korone omenete tukarege Tukae tukiotanga idetie señorita Tadone oe wale wako kelingero Tadone oe wale wako kelingero señorita Kayotangi wangu nyerero ketoka Kurorete na maido mako ketoka Nore wanyendete mbere inota na helio Teteo na ngatho kendunyo kebiakonge Teteo na ngatho kendunyo kebiakonge señorita Kurora kwando ile ngwendete señorita Tekiona kuona keheto kanda igwa oru Taneo eniendia koma gaita kuonete Onawe mwene dwa koma gota nyonete Onawe mwene dwa koma gota nyonete señorita Patigire wathokia mutwe na maheni Ciugo njega wanjĩra gatewe wakwa Rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte Kĩndagia wega nawe thiere señorita Kĩndagia wega nawe thiere señorita Ona arĩa arũme mugaga ithatumia tũtirĩ ũndũ tũĩ na tũithĩririe wariko Kengũra mũrata ĩrundagwo nĩ mũcakwe Ngũheaga ũhoro ta kamemewe na ndũkaigua Morongoru wa jamba otagana-inĩ menyerera ndari ndũkae gwakana mũrure Wari warodi ũngĩigua na megĩkaya menya nĩ ndume ĩrorio teithio ngiumanako ũguo aikũrũka ndĩna mani ndingĩhota itabĩte kuohonje Ngatho muno makiria ni guthie na mbere kunyitanira hamwe na ithui tuthiete wega muno makiria ikereka ritu ria muthia guku gwa Kameme TV arahaukarikira tha tugukorwo tikirunga ciegie utongoria wa bururi na muno makiria tukirongoreria mbeu njithi itemiria mbeu njithi utongoria-ini ni uriku ririkana turorete githurano kinene kia mwaka wa 2027 atongoria matiganite ni makoretwo makiaria uhoro wigie gukuruhania mbeu njithi utongoria-ini kungiga kinya ati ni makayukia utongoria ni magakorwo makiyukia iturwa itiganite na kumahinyiriria makorwo makihitahitanira iturwa itiganite tugukorwo tukimenya itemi riao ni ririku no miario ateti mararia nigetha makorwo in good books na mbeu njithi muno makiria Gen Z millennials kana hihi henoma thini wa maundu maya na thini wa studio tondu onake akirio mbeu njithi gututeithiriria gutaukwo maya miario imwe ya ateti ni MCA wa Karura Fio ni wetu nake rushini rwa muthe Mhesh. Good morning. Good morning to you. Uriokwa? Ndiokwa wega na ni njarahukire wega ndakenera mwathani tondu wa kunjarahura muthenya wa umuthi. Amen. No ho ngigeithie eroreri othe a TV no ya Kameme TV kuria guothe mara twirorera thiini wa bururi witu wa Kenya ona ria ringi marahota gutwirora kuma nja wa bururi wa Kenya. Karura
gwĩ thayũ, Nairobi gwĩ thayũ, na no tũratungata aikaria kũrĩa Karura. Na ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambo ũyũ mũhotani. Asante sana Mahesh nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũkenaga rĩrĩa wakorwo ũgĩũka na ũgakorwo hamwe na ithuĩ, thengio mũno. Mbere ya tũrikĩte thĩinĩ wa direct ĩno hena ũndũ interesting nyonire, ngwĩciria nĩ ngathĩti ya Standard. Atĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027 mbeũ njĩthĩ nĩo magakorwo magĩtua mwerekero ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgakorwo ũkĩoya. Hena mathĩinĩ wa ndeto ĩyo? Hena mathĩinĩ wa ndeto ĩyo, tondũ ithurano ihĩtũkĩte kaingĩ andũ ethĩ makoragwo makĩyumĩria na njĩra igwete na matikoragwo mekĩrĩire mũno ũhoro wa ũteti, no rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũkĩte ũgĩcenjagia, na makĩria kuma rĩrĩa kwagĩire na mĩrũrũngano ya rũciaro rwa Gen Z mwaka wa 2024, na ona gũkorwo atĩ kwĩ mĩtambo mĩingĩ ya ũkinyanĩria yũkĩte kũrĩa nenda-inĩ na andũ nĩmathiĩte magĩthomithagio makamenya ũteti nĩ wa bata kana ũtongoria nĩ wa bata, na maũndũ marĩa makoragwo magĩtũhutia ũtũũro-inĩ o mũthenya, mangĩ makoragwo magĩtuĩrĩrwo nyũmba-inĩ cia thirikari na nyũmba-inĩ cia icirĩro kũrĩa bunge, kao nĩ bunge ya gĩbũrũri ona bunge cia gũkũ matũũra. Koguo gĩthurano tũrorete andũ ethĩ nĩ magũkorwo makĩnyita itemi rĩnene mũno, ũkĩmenya atĩ nĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa aikia kura, korwo metĩkĩra kwĩyumĩria kuoya kura, na korwo nĩ magetĩkĩra gũkorwo makiumĩra gũgĩikia kura, na rĩngĩ ona gũgĩkorwo magĩetha iturwa itiganĩte cia gĩsiasa. Koguo gũtirĩ kĩama kĩranyotera ũtongoria wa mwaka wa 2027 kĩngĩenda gũikara haraihu andũ ethĩ. No mũhaka rĩu ciama icigerie gũka na mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũgucĩrĩria anake na airĩtu na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ciama ciao. Nĩ tũrakorirwo tũkĩigua mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, na mĩario-inĩ yake aracokagĩria president nĩ erĩga kuga atĩ ndarĩ na mũng'ethanĩri kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga akuire. Ndakoretwo na hatirĩ mũndũ ũngĩ angĩng'ethanĩra nake kana ũngĩmũhe ũcindani mũnene. Na Gachagua arauga atĩ arenda kwĩra president atĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩtangĩka nĩ ũndũ wake, Kalonzo, Natembeya, Matiang'i na acio angĩ othe. Arauga atĩ andũ arĩa abatiĩ gũkorwo ena wagagu nao nĩ Gen Z, na Gen Z nĩo mararũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura. Ũkona ta atongoria aya tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ Gachagua na atongoria angĩ nĩ marenda mũno kuonekana ta marenda gũcokia hakuhĩ, kũrehe hakuhĩ Gen Z. Tactics iria marahũthĩra nginyanagia na rĩu nĩ ciganĩte? Wa mbere njuge mĩario ya mũgathĩti president kũringana na ndĩarĩ mĩario mĩkinyanĩru, na yarĩ mĩario ya kũnyũrũria ũrũmwe wa mũng'ethanĩro, nĩ gũkorwo mũndũ gwĩtwo mũtigairĩ Raila Odinga agĩrĩirwo kũrekwo akĩhurũke, na gũcoka ũkiuga atĩ ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mangĩrang'ethanĩire nake, ĩrarĩ o njĩra ĩmwe ya kũnyũrũria ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Na njuge ngwĩciria president handũ gacũmbĩrĩ-inĩ no akorwo atakĩmenya maũndũ marĩa marakorwo makĩhanĩka gũkũ matũũra-inĩ, na rĩu tondũ rĩu nĩ agĩkoretwo ngari ndarĩ ahota kuma rĩrĩa kwagĩire na mũrũrũngano wa Gen Z, ndarĩ ahota gũkorwo akĩingĩrana na anake acio na airĩtu acio kana mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kĩo kuona rĩu ona mĩtaratara ĩmwe rĩngĩ ya thirikari kana ciugo iria makoragwo makĩaria imwe na ikoragwo cia kũnyũrũria rũciaro rwa Gen Z. Na njuge ona rĩu ta kuga ndarĩ na mũng'etheri, kũringana na niĩ nĩ kũriganĩrwo tondũ ang'etheri ake anene nĩ a Kenya arĩa rĩngĩ marona ũtongoria wake kana wathani wake ndũkinyanĩire kana ndũkinyĩirie marĩa mama mwakoretwo akĩranĩra. Na njuge korwo ataũkwo kana wathani wake wataũkwo nĩ atĩ mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ ĩgakorwo na itemi rĩnene mũno gĩthurano tũkĩte, tondũ ũrĩa ngwĩria nĩ macokete gũtaũkĩrwo atĩ ũteti kana ũtongoria nĩguo ũkoragwo
ugituma matua maria maratuo thiini wa nyumba cia iciro kana manyumba-ini ma thirikari kou nikuo mibango yothe ya uthii wa na mbere kana biacara kou maundu macio mothe nikuo cira ucio ukoragwo ugicirirwo koguo mbeũ njithi ni magakorwo me muhari-ini wa mbere na toguo kwirite hau mbere ni ati mundu ukuranwo na mbeũ njithi mundu o wothe uretha giti o giothe thiini wa bururi wa Kenya kana ungienda gutongoria bururi uyu kana ungienda gutongoria counties kana ugitio giothe kia uteti ungiranwo na Gen Z noranwo na utongoria ni gukorwo mena namba nene muno na mena mituki ni makahota gukira guikia kura noho ni makahota gukorwo magitheremia ngumo ya mundu uria manyita koguo andu othe magukorwo riu makirwira constituency yo itagwo ya mbeũ njithi ni riu gukorwo ikirwirwa ni ukuona minyonyo mingi muno kuma ciama itiganite cia kiuteti ikigerio kwihocia na gwitanio na mbeũ njithi to ni magakorwo na itemi rinene muno kuri githuano kia mwaka wa 2027 ciama ici imwe turaigua cikiuga atiriri kana ikiuria mbeũ njithi iturwa ici cia MCAs ahitahitanira iturwa ici angikorwo ni iturwa cia Senate muri athomu hitahitanira iturwa ici ni urona tari mwito umite we sincere kuma kuri atongoria amwe kwiragwo ati ndihitagwo na kiria thuire na riu tondu riu mbeũ njithi ni meyumirite ni marenda kwetha itiri giti kiria mangianjia nakio nigetha mathie mathomete uteti na mohigireire ri ni muno ta giti kia MCA tondu kiu ni giti kiria gigikiro gia thi uteti-ini ngathi-ini ya kiuteti na hau niho riu ukingiranagwo na andu makiria na mangiona kamweke ni makuhota guthie mathomete maundu matiganite nigetha ringi mundu akorwo ari ona mito ya guthie na mbere na uteti kana siasa wajiti hau ona ringi ni ukarikiriria wi mubunge ni ukurikiriria wi senator kana wi governor ona kana wi mutongoria wa bururi koguo niguo ngwirire ciama ici ciothe ni gukorwo na ikiherio na marihi ni uraiguire mugatheti Gachagua kiuga kiama kiao kia DCP nigakorwo ikiheria mamwe ma marihi maria marihagwo ma nomination niyo no njira imwe ya gukorwo makiguciriria andu ethi na toguo ngwirire ciama ici ciothe ni gukorwo tondu kiama giothe kingienda gukorwo kiwathani-ini kana githirikari-ini no meke uria wothe mangihota nigetha makorwo makihimbiria andu ethi na noguo ngwirire to andu ethi magakorwo magikia kura thiini wa bururi wa Kenya 2027 no nio aingi koguo riu ndungiuranwo na andu acio ungiuranwo na andu acio no ukorwo kiuga bye bye kuri utongoria wa gisiasa guku Kenya kiuria kinene gikoretwo kiri United Opposition na nä gå koretwo hihi na mbara guo na gå konekana ta matahotete gå capture mbeũ njithi wega å rä a kwagä rä ire na gå koneka ta hihi o mbeũ njithi mangĩthiĩ mwena wao haya mwena wa mũng'ethanĩro nao ũkorwo na candidate wao President Ruto nake akorwo e candidate nĩ atĩa United Opposition irafatara gwika gukindira atiriri fiu twi sincere ni atia megufatara gwika fiu uria magirirwo gwika ni ati matiagirirwo gwikara haraya na makaya ma andu ethi tondu makaya ma andu ethi ni gukorwo matiri na mawira andu ni mathomete na gutiri na mieke miganu ya mawira andu ethi ni makoretwo makigerera uhuthiri-ini wa njohi cia ibango angi ni marikire na magithinikanio ni meciria angi matiri na micii igwete kana micii irugamite riu maundu mothe magikorwo ni maraheana anja kuri mathina maria andu ethi marakorwo makigerera muungano kana ni muungano wa urumwe wa mũng'ethanĩro kana aria magukorwo me thirikari mangihota kuhingia maundu macio ni magukorwo makiguciriria andu ethi undu ucio ungi woria mwega ni uhoro wigie urumwe wa mũng'ethanĩro o mehatikaini na undu umwe to ni ukuigwo na thirikari kana wathani uria wikuo thaa ici ni ukuretwo uyu kana mitaratara etiganite taru kwina mutaratara uretwo nyota mutaratara ucio ri urakorwo
ukimurika andu ethi na no njira imwe ya wathani uria wiho kurehe mbeu njithi hakuhi koguo mbeu njithi ndima ukorwo makihana ta maraikirio mbembe to uria wikagiria nguku mbembe nigetha gikuhiririe koguo wathani uria wiku ni ukorwo ukigeria kurehe mitaratara yothe ya uthii wa na mbere iria ingihota guteithia nake no riu thina ni ati mamwe ma maundu maria marekwo ni wathani uria wiho no ni taitata ria mai thiini wa thina thiini wa iria koguo ti maundu maronekana njira iria igwete riu kiria urumwe wa mung'ethaniro utigitwo naguo ni mwihoko ni kwendia mwihoko na kaingi ateti product ile makoragwo makiendia ni mwihoko kwenderia andu mwihoko ati rucio ni gukagirira na tugikoya matamu ma utongoria mwaka wa 2027 tukahota gukorwo tukihingura kuria kuhingikite kuria kwagirwo gwikirwo migogo nigetha andu mahituke kuria gwikiritwo moritu ntugakorwo tukiruta riu kiria kinene mangiendia no mwihoko tondu matio makiri thirikari-ini andu aria mathukiirwo ona kurora economy ya Kenya kana economy ya Kenya kana uchumi ya Kenya ni aria me wathani-ini na ni wathani uria ukirikuo riu undu uria munene na ngo yao nene ni kwariria andu wega na gukorwo mariho mathina-ini maria andu maragerera na ona gukiumiriria andu atiriri gutire mbura yuraga na ndiki atia na ndiki turaria muno horo wigi United Opposition tondu gwiciria itemiria mbeu njithi thiini wa ngwataniro ino ni rinene and of course ginya mwena wa President William Ruto no heno horo game hash hindiria uhoro wigie no urahitahitanira no uranyotera hindiria uria wari minister na kwa ihinda riri deputy leader wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Fred Matiang'i akorirwo akiyumiria na gugituika ni egukorwo agicoka guku bururi-ini angikorwo ni wakorirwo ukirumirira angikorwo ni kuria X TikTok ko Facebook mbeu njithi ni makorirwo makiyukia mundu gwitwo Matiang'i muno na gukonekana niwe marenderera hihi factor ya Gen Z ni urona ta igukorwo na handu kana determine itua riria kana mwerekero ria United Opposition ikuoya hari gutua itua rigie riri no ukarirukia federa yake ya United wabere juga ni ndi mumemba wa kiama kia Jubilee na thutha ica ikuhi mundu gwitwo kana matuko mahitukite mundu gwitwo Matiang'i aratuirwo ta munini wa kiama kia Jubilee no kuringana na ni ngumo yake ni thiete ikigwagwa kana igicoka thi na ni tondu wake kugonderera gisiasa ndonekage mundu wina mituki muno to ni kuririkana agiuka federa yake ni yarirukaga muno ni yarirukitwo na agakorwo ni ahiukitio muno ni andu ethi riu ndikionaga makiaria muno uhoro wake muno tondu ni araga mitukio ya gisiasa ndio aria makimuteithagia makoragwo makimutara atia na oho ndagithi rugendo ruru eika ni arabatara andu angi ni arabatara andu amwe me thiini wa urumwe wa mung'ethaniro tondu angituika guthie eika agatuika kindu gitagwo third force na third force thiini wothe ti gutire kundu kunene ugikorwo githie koguo no tukimwire tondu we ni ari na head start ya gukorwo ati andu ethi ni makoretwo kana hindi iyo tukiringithania hindi ona riu ni ukuona ngumo yake yari iguru muno no riu dina nganja hena mairio horo wa ngumo yake kuri andu ethi ni maundu akoretwo agika na ategwika na kwaga kumukania na kwaga mibango igwete uria ngirehe andu aya hakuhi tondu andu gukwenda ni undu umwe no wendo ucio gutura no muhaka urimire wendo ucio na nikio ndakwira nie kuringana na haria ndi na uria ndirona maundu ni mundu ugondereire muno no thaite muno thiini wa siasa riria ari minister ri tondu ucio wakiri wira hetwo na ni wira wa gukinyaniria uthii wa na mbere wa ministry itiganite ni akoragwo mucanjamuku muno wira-ini ucio no uteti ni utiganu na maundu maria makoragwo magithie boardroom na ngithie uguo tawa wake kuhana uria wakanyitira ruhuho ruothe rungiuka no ruhorie tawa wake na akorwe nduma-ini nene muno hihi andu ni maratanya maingi muno kuma kuri we uririkane andu mamuita technocrat kana mundu wa kuruta wira gutire hindi ari akorwo uteti-ini actively riri ni rio rita ria mbere riria andu marari na matanya ma gukorwo akirika
kiharo-ini kia uteti na korwo menya ukiringithania na mundu ta Gachagua na cio ngiona Kalonzo ni muteti no ni muhorerio nake hanini. Andu ni mara expect maingĩ muno kuma kuri Matiang'i hihi. Wa mbere nĩ ũraingĩria kĩhĩtahĩtano-inĩ na you know gakĩhoniko koyo ũrĩa kareina koguo no mũhaka mena mwĩhoko ũcio atĩ nĩ magũtwarana nake na mena mwĩhoko atĩ no akorwo akĩaria maũndũ marĩa marakorwo makĩmahutia na maũndũ marĩa me hakuhĩ nao. Koguo andũ mena mwĩhoko mũnene nake na nĩkĩo ndakwĩra atĩ we ngumo yake thiĩte ĩgĩcokaga thĩ tondũ rĩu ũmuonaga tu o ithugu na mũngetho ĩti kũndũ kwĩna andũ aingĩ tondũ rĩu rĩrĩa ũretha gĩtĩ gĩa president kĩo kĩa MP kana kĩa MCA wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ icigo ciothe cia Kenya, ng'ongo ciothe cia Kenya. Niĩ ndiũĩ kana nĩ arĩa kinya ta Narok, ndiũĩ kana nĩ arĩa kinya kũndũ gwĩtagwo Kajiado, ndiũĩ kana nĩ arĩa kinya kũndũ gwĩtagwo ta Lamu. Wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩriũnga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tondũ ũngĩhota wĩra ũcio wĩ ikarĩ no mũhaka wĩhocie kũrĩ andũ angĩ mena ngumo ta ĩyo. Na nĩkĩo agĩrĩirwo na gũkorwo akĩhiũkia Kalonzo Musyoka, akahiũkia mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua, akahiũkia mũndũ ta Natembeya na Wamalwa na mũndũ gwĩtwo Karua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mamũteithie. Na mwaki ndũkĩragwo wakanaga mũno nĩ tondũ wa gũtũnganio na kũrehe ngũmata. Rĩu nĩ aroneka ta ararehe rũkũrũigũ thĩinĩ wa ũteti wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro tondũ na thutha tũkoretwo tukĩmuona mĩcemanio na tiwega gũkorwo wĩ mbogo ya andũ iki. Hihi nĩ ũreciria kũringana nawe Mhesh tarĩ itua rĩake tarĩ Matiang'i tondũ angĩkorwo no tũrore marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ona nenda-inĩ rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka angĩkorwo nĩ bloggers mwena wa Jubilee na mwena wa DCP na tukona ta hena kaundu gatarathiĩ kĩ wega. Rĩu ũkĩyũria atĩrĩrĩ na thutha wa maũndũ mau mothe kũhanĩka rĩ I think Matiang'i nĩ arakorirwo akĩyumĩria na ararekereria ndũmĩrĩri arauga we thĩinĩ wake United Opposition nginya mwisho. So maũndũ maya mothe factors ici rĩ rangos ici ironekana nginya nenda-inĩ rĩ rĩngĩ ithuĩ tũtoĩ rĩ gũkorwo hihi hena ngucanio gatagatĩ ka Jubilee amwe matiganĩire mwena wa DCP naguo nĩ ũrakorirwo ũkĩona hihi maya gũkorwo nĩ maracangĩra Matiang'i gũkorwo atekwĩyumĩria ũrĩa Akenya mangĩtanya. Mũmbi wacage ũndũ ũrĩa wĩho kuga kana gũkorwo ũkiuga atĩ wĩ thĩinĩ wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na gũkorwo kuo macio nĩ maũndũ merĩ matiganĩte na njuge tũtiragĩtema na banga tũragĩtema tu na kanua kũringana na niĩ ũrĩa ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i to no mũhaka tũkĩmwarĩrie tondũ gũkĩragwo mweri wĩ nja nĩ wĩroragĩrwo rĩ we agĩũka ũguo tugire nĩ ngumo yake yarĩ igũrũ mũno na ũhoro gũkorwo ngumo yake yarĩ igũrũ rĩ agĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo entitlement atĩ rĩu onathiĩ kwĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro magĩrĩirwo kũmũhĩmbĩria tondũ atĩ nĩ agĩũka na ngumo no ngumo ndĩiganĩte tu thĩinĩ wa ũteti kana ũgĩetha gĩturwa gĩa president akariganĩrwo we he mbica ararehe nĩ aroka gũtheria mbica thĩinĩ wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro no towe tu na ndakariganĩrwo atĩ ndangĩhota kũruta wĩra ũyũ eika gwetha gĩturwa gĩa president nĩ wĩra mũritũ mũno ũbataraga andũ othe andũ na to mũhaka ũkorwo wendete andũ othe kwa mũhiano to mũhaka akorwo wendete andũ othe arĩa me thĩinĩ wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro tondũ ona andũ matigĩciarĩtwo nĩ nyina ũmwe na andũ mationaga maũndũ na njĩra ĩmwe koguo nĩ agĩrĩirwo kũhĩmbĩria andũ na atige ũhoro wa entitlement atĩ nĩ nyonaga andũ ake makĩandĩka kũrĩa nenda-inĩ magakiuga ĩkorwo tiwe gũkorwo ũkĩrirũkia bendera ya ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ono makorwo makĩheana kura ciao mwena ũngĩ njuge ũcio nĩ wĩyendi na ũguo na ningĩ nĩ kwaga ũrũmwe tondũ to mũhaka akorwo nowe ũkĩrĩ na andũ angĩ magĩciarĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ mangĩtuĩka president nĩ kuga tũraiga akorwo Matiang'i ndarĩ ho rĩngĩ akorwo wĩra na nja tũtingĩgĩa na president 2027 tuge andũ nĩ makĩmwendete nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa erĩkanaga akĩrutire no kĩũteti-inĩ nĩ aroneka nĩ arathiĩ akĩũraga na nĩguo ndĩga ndikĩoya atari ake nĩ amamwĩre atĩrĩrĩ ũrabatara
urabatara andu othe o ta uria thiini wa mutitu ti miti yothe ikoragwo imirungaru kwi miti migonyoku minene na minini no yothe ni tumibataraga thiini wa mutitu nigetha mutu wikwete witwo mutitu no we gukoragwo akiriunga guku ta mbogo ya andu ikindi kuona ta guthie haraihu na no kio wiguite ona andu manakorwo makimucukira no akorwo ngoro yake muno ndiri thiini wa urumwe wa mung'ethaniro na eko ni manenda giti kiu gia gutuika mutongoria wa bururi 2027 no muhaka erutire nenyihie muno na hote kuhimbirio na andu aria ringi arona thiini wa mung'ethaniro ni mahunyukite ni tondu ha maundu matiganite tondu riu wehe kiria we urenda koguo agirirwo kuhimbiria andu othe nigetha ukinye haria ureka atia no kungituika ati riu andu ake hindi ciothe gikoragwo ni gicambio kuruma andu ndikona ta gukiri kundu kunene mangigithie na riu nangiuga uguo na nie ngiguirie ndi wa Jubilee nake ni mumemba wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Gachagua ni onekaga akiruta wira munene muno niga maundu matangiugwo ni andu aya angi maundu ma kung'ethanira wathani uria wiho no gutingituika ati Gachagua akoragwo ari omwega riria arang'ethanira na thirikari no akorwo ena mito ya kwenda nduri ati riu agathuka Okay. Nigwenda tucoke hau horo ucio ngugwetete wigie bloggers na huthirie nenda amemba akiama kia Jubilee tondu kiri mumemba wa kiama kia Jubilee ni waheana murugamo waku maria urona Matiang'i abati gukorwo agika turakorirwo tukiona mirugamo tofauti muno kuma kuri amemba kiama giki aria moikaini ati ungigwa ritwa ria mundu uyu ugamenya ni wa Jubilee ukona murugamo wake ringi uronekana ta ndurahura muno DCP urenda urumwe on the other hand ni urona murugamo wa mundu ungi very harsh it's like it's my way or the highway mirugamo mirumu muno makiria ndarenda maundu maya ri kumarehe utheri-ini ri tondu ni maundu megwikira nganja ri tondu ni turakiaririria ni undu wa ni turakionire ri maracora biceriko maya ti maundu mangiariririo keheri-ini kana ici ti differences igitwithanio keheri-ini I mean gitumi gia kumarehe online ni kiriku tondu turaririria tondu riri mhesh amwe yao ni mbeu njithi wambere andu aria mona makiandika kuria nenda-ini bene andu makoragwo na arumiriri aingi muno na matiukagira uguo makandika kiundu ngwiciria maundu maria ng'ania wa kiama kina atangiaria akarehe batoni yake kamera umuthi muguthie gukuga kuria nenda-ini na mwagirirwo guthingiriria haha muno na muguthaguthe haha na ni makoragwo na magikinya ndumiriri tondu mundu uria uceraga nake ri agiuka aige kiundu ri ni ngumenya ucio ni mumbi uraiga kiundu kiriku kiu koguo mung'ethaniro ni gukoretwo na mwihithaniro ucio na muno gatagati ga kambi ya mundu gwitwo Matiang'i na kambi no ingi ya Gachagua na Karonjo ni ukoretwo na kwihithanira tona ni kuroneka ta mundu gwitwo Gachagua arahimbiria muno mundu gwitwo Karonjo to ni ukuririkana Gachagua ni erigona gutwara Karonjo gacumbiri-ini ga kirima tondu hindi ciothe twiciragia kirima ni Kiambu to Kiambu ni kukiri kura iria nyingi Kiambu gwi kirima gia kura nyingi no ni turika kumuona ni maracokire kuriunga kundu gwitagwo Embu Meru mokite uguo na tutiriga kuona kiundu kiu gikihanika koguo undu uria wiho ni ati andu ni matige kwihithanira na andu ni matige kuhuthira andiki nenda-ini kuruma andu aria angi tondu ekorwo andu ni maguthie gathabari na marikie andu magirirwo kurikanira na to muhaka andu makorwo mendanite mumbi no gitio ni gia bata ona to muhaka ukorwo ati wendete ng'ania muno nigetha muthianie nake tondu amnyakire ati kihiko na eri ati ndugu andu amwe mehare tondu wa convenience tondu riu no gikiona mundu ta Matiang'i na mundu ta Gachagua ri ni andu makoretwo mang'ethanire muno thirikari ni yariho na ni gukirikanaga ministry ya Matiang'i ikoragwo ari ministry ni anyaririte muno Gachagua uguo na Gachagua maundu macio mothe ni agitiganire namo ona na ruo ruingi muno na akihimbiria Matiang'i ona akimuhingurira gwake mucii no tionete wendo ucio wa Matiang'i kuri Gachagua na ndire ha ukeriria Gachagua no ngwirire utendero wija ndukiaga mwitheme utendero ucio wothe tureka atia ni turaguona riu korwo deputy party leader wa kiama gia Jubilee ko ni akwenda
ugatuika president ri to gutuika president ni undu umwe no ekorwo enda gugakorwo tu ballot-ini ona mutigiri wa David Ngethe wa Weru aturaga ballot-ini na muthuriti Mukarung'ang'a na murata wakwa Koigua wa Mwere Awangari wa Maathai Charity Ngilu mana kurwo ballot-ini ona James Orengo mana kurwo ballot-ini ya presidential candidate no gukorwo ho ri gutiri undu munene kugite aikorwo guo niguo mundu gwitwo Matiang'i arenda gukorwo tu iratathi-ini ria president ri ni sawa no ekwenda no muhaka ni kuona ona mugathe uria wiho mundu gwitwo Ruto Ruto riu araruta wira na andu othe ngina andu manacongoirana thirikari ni yake arehete andu metagwo Njoho andu mamurumaga irumi njuru muno na andu mamucambagia no tondu he andu enda gukinya haria gacumbiri-ini ga gutongoria bururi ri ukariganirwo ni macio mothe no gakorwo na ngoro ya urekeri ukarehe ngoma ngoma cia gisiasa hakuhi aikorwo nicio ingiguteithia gukinya gukinya matu-ini ma siasa niguo hena uhoro ungi ingienda kuringana na muonere waku nitukoretwo tukiona mbeũ njithi kuria nenda-ini cia muingi mena uge muritu muno makiria magakorwo makimenereria maundu matiganite mitaratara ya thirikari na tukona maundu mau ni mariririo muno makiria no mĩario ĩyo ri ni ra translate into reality wa mbere itemi riria andu ethe makoretwo makinyitirira ri ono gukorwo makiaria na makiugiriria na rimwe ni kwiragwo ndetheirwo mumioni ta mwikete ta mumianiriri na toruo matiri tio mahetwo wigiririku wa gukorwo maofici-ini ma thirikari kana wira-ini ucio ri kwa ihinda riri gutiri undu munene mangika tiga kumiugiriria ikaigiririo ni wonete wathani uria wiho riria rimwe waigiririo ni macokaga na thutha na makacenjia maundu mamwe na kuria ringi matete makinya magagicoka makinyo na magicereirwo koguo ni undu mwega ucio andu ethe makoragwo magika kwaririria maundu maria mari ma bata tondu miaka ta 10 mithirwo uguo uteti uria wakoragwo nenda-ini ndwari muhiu to uria wikuo riu kaundu ni koyagwo kona kwina nenda cia thenema andu ni kuu ni marathondeka thenema nini cia kugiriria maundu maria marona matagiriire thiini wa utongoria uria wikuo njuge wa mbere andu ni mathie na mbere na gukurira wathani uria wikuo maitho na ngiuga uguo ndigo guto ni tumenete bururi witu wa Kenya na mubira na kwira uu ringi ati bururi witu wa Kenya tugutura twendaga to bururi ni ugutura no wathani ukaga no geka atia no kehera ona wathani uyu wikuo korwo wathana miaka miingi ri ndungiathana makiria ma miaka ingi 5 ona ekorwo no maheo ringi tamu ingiri tondu ni Wanjiku ni wotuaga na kenjagwo uria arenda ona mangiheo tamu ingiri matingigithie makiria ma miaka ingi 5 koguo ni miaka ingi 5 yuke macoke mekete macoke meherere koguo andu ethe mena miaka riu iri riu mehere nenda-ini macoke riu mathie makioe kura na njira nene na meheane gwetha iturwa cia uteti itiganite na nginya tukinyeria muthenya ucio naguo maimire na njira nene maikie kura nigetha makione mogaruruku thiini wa bururi wa Kenya tondu kuma riria mirurungano ya Gen Z yekirwo na ciana nyingi ikionohwo angi makinyitwo migwate gucia andu ni magire na kuiguanira ati ugaruruku uria turenda rekio kahanika irebe-ini yokanengerwo karatathi gaku ugacagura mundu kana andu aria ungienda makorwo magitongoria bururi na makorwo magitongoria ona counties of course kwina aria megukorwo makiingira ngikorwo ni mwena wa mung'ethaniro kwina aria megukorwo makiingira miena itiganite no hena uhoro tondu hindi iria marurunganaga ni undu wa finance bill ni undu wa utongoria mwega matiarurunganaga ta ciama marurunganaga ta movements ugwati uria wiho ni movements ici cia mbeũ njithi iria ni genuine tondu marahurana na uhoro wigie corruption uhoro wigie marenda mekia mawira maundu maya mothe maundu maria mangitwarithia bururi na mbere na njira iria yagirire democracy angikorwo ni hoto cia umundu ikundi ici ingithema atia kwaga gutahwo ni interest cia ciama ici wa mbere ugaruruku uria munene ri na guo ni undu tukoretwo tukira mbeũ njithi na tugicirania atiriri gutiri ugaruruku munene ungigiuka korwo warugama we wika no muhaka andu manyitane na njira imwe ni andu ethi manjie ciama
ciao cia andu ethĩ me hamwe na no matigaikare haraihu na ciama na makiremwo gukorwo makianjia ciama ciao maingire ciama iria ciekuo na matigirire ni magia mieke ya utongoria thiini wa ciama icio ni gukorwo ugaruruku munene no uhanekire mwi thiini wa kiama no riu matige kaundu karia maigaga kuga ati matire kiama-ini ni wega riria mirurungano yekagwo riria maiga ithu tutiri a kiama kina ithu tutiri na ukabira ithu tutiri na mutongoria muna no gwakinya hindi ya githurano ri o mundu wothe no muhaka akorwo he kiama kiria agakorwo akirugama nakio tondu ona twanona andu marugamaga ta andu kiumbe matikoragwo mari ingi na matigukoragwo magikungwirwo koguo no tukorwo tukihe changamoto andu ethi no muhaka manjie ciama ciao kana maingire ciama iria ciekuo ciama iria marona ati ni maratwana cio na ciama iria marona ni iratwana na maundu maria me hakuhi muno thiini wa ngoro ciao no tutigikorwo ati kuma mwaka uyu ungi wa 2026 andu marakorwo makiuga ti a kiama hau ni magakorwo makiurira tondu ugithia na mbere gutariria Mheshre uria tukoretwo tukiona more of kiria twitaga activism koguo uguo ni kuga megubatara gwika atia kugarura o activism uyo kutua undu marekuruhania naguo kiuteti kana utetini tuge ni majitio gatondu ni makoretwo mari andu mara mena mituki muno kumenya bururi wao rathwa atia no ratha bururi witu na itemi riria menario no niguo kuga riu akuhiriria riu mwaka wa githurano ri no mwaka makorwo utikorwo ciama iria tu nacio ciama 90 ri utikorwo ciothe ni njuru utiagite kiama kimwe igire kana ciama 10 magigira thiini wacio kana uguo ndakwira mumbi makianjia ciama ciao cia kiuteti ona makirute muhuraniri wa gitio ona gia president mebangite na njira iriku no kuringana na nie na utoku wakwa wa gisiasa kurondorio ni maingire ciama iria ciena mithingi ya gibururi na mathie ku manyite itemi nene thiini wa ciama ki ona no mathie ciama-ini ciu na marute andu aria mekuo maikarira ite icio mangiona andu aria ru mekuo ri thiini wa ciama itiganite matiganeire na matira matwara wega ri na ni amemba ciama icio ri mangikianjia ku thiini wa ciama icio na makorwo nio maikarire ite-ini icio tondu ri tici cia kiuteti gutire mundu wa gukiriria giti ati aguthenga thengere angi ni kurutwo marutagwo angi ni kuhamurithio na njira o ciothe nigetha makirehe ugaruruku no ugaruruku wa bururi no mwaka wanjie thiini wa ciama cia kiuteti tondu nicio ithiaga thiini wa githurano tungigia na ucenjeku thiini wa ciama cia kiuteti ona gibururi ni gukorwo gucenjetie Okay, tugithiega na mbere tugiuka kurikiriria Mhesh ni wega ngorwo ngiririkania mwiruri wa Kameme TV muthenya wa rucio tariki 8 mweri uyu wa 11 kuria Kameme FM oro hamwe na Kameme TV ni magakurehera mugithi wa Mashujaa kuria mwena wa Naikuru County ya Naikuru na ni kuria Jacaranda Sports Bar and Grill ni wega gathie ucemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Joroge oro hamwe na mundu gwitwo DJ Caris 254 nigetha ugakorwo ukinyitanira nao ni undu wa mugithi uria ugagukinyira live kuhitukira Kameme TV ririkana ni county ya Naikuru haria Jacaranda Sports Bar and Grill nigetha maundu magirire muno makiria thegio ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithui tugiuka kurikiriria ri Mhesh Beo Jithi heno horo wigie tondu twanona Beo Jithi maigira utongoria-ini na tukona hihi ni makorwo magitahwo ni kana ndi gukorwo me overtaken na utongoria uyu ukona maundu maria maragia ri timo mararia maria marugamagirira ri timo mararugamirira ni matiga gukorwo makiaririria Wanjiku ni atia gugubatara nigetha Beo Jithi makorwo makirugama na maria maugite makiingira gikorwo ni utongoria-ini kungikinya ati ni magakorwo makiyukia iturwa nyingi cia MCA abunge Senate wa mbere kono twende kuona ugaruruku munene muhaka nao makorwo meyumiri na njira nene na aikia kura kana Kenya macagure Beo Jithi na njira nene nigetha mbunge cikorwo na ari ingi ni Beo Jithi nigetha mahote kugaruruka tondu andu manathurwo no riu
ugakorwo ati thiini wa bunge ta ya gibũrũri kwina bunge 290 okora andu aria macagũrwo ni gicunjĩ kinini muno kia andu ethi okora ringi andu aria ethi me bunge-inĩ teo ni andu 10 ukiringithania na andu 280 no mari hogaruruku no na mitaratara iria makorwo makirehe bunge-ri no yage gukorwo ikihimbirio tondu ya memwe no na memwe no yungi koguo no challenge tungihe a Kenya na ikia kura reke bunge ici cia matura na bunge cieri cia gibũrũri guthurwo andu ethi na to andu ethi ni undu no gukorwo mwithiri ni undu mwega no tiguo te maundu mothe andu ethi megwete andu mataukirwo ni maundu andu mena maugi matiganite athomi mathomete mawakiri madagitari andu arimu makorwo we ndurathurwo tondu ati we ni wakorwo we mwithi tondu gukorwo we mwithi muno Mhesh ukoretwo ho wigie mbeu njithi riria twiciria mbeu njithi ringi tugateaniria andu maikaikitie matuko na of course itemi riao ritingiagithio kiene riria manyitite tungirora nginya miaka ya hau gabere ona bunge no turi tha ici wambere juge ati gukorwo we mwithi ti gikiro kiiganu ati gya gukorwo we mutongoria kana ukorwo we muteti kana ukorwo ati no kurugamirira andu ti gikiro kiiganu no ho nyongerere atiri ni gikiro kiiganu korwo wina maundu mangi korwo ni uhigirire thiini wa taranda itiganite tondu taranda icio no ikorwo igiguteithia thiini wote ti thiini wa kindu gigwitwo utongoria ona riu ta andu acio ethi tongirora riu ta Martha Wangari wa Karua andu ta James Orengo andu ta Paul Moite andu acio ni andu manjitie Gitobu Imanya acio ni andu itie siasa ciao mari andu anini muno mari andu ethi na ni andu mari ngina na history mari thiini wa universities mari atongoria thiini wa university ni andu mathomete koguo na magiuka thiini wote kuri maundu mangirwo manateithiriria matura kana bururi-ini ohoru no mhanga tugikorwo na tagitheri rwe githeri gitagwo githeri ni tondu kirugirwo na mai ni kirugirwo na nguki na mbembe kina mboco no mhanga tukona muthombocanio ucio wandu maniarite na nigitugukiniara muno na andu mena mituki andu aya nini nigetha bururi witu korwo gikate ukiagirira koguo tutingiuka handi tumenererie ati andu akuru tondu ona gukorwo mukuru ithiti kiheo na kirathimo kuma kwi Ngai no ru andu acieri andu ethi na andu akuru no muhaka moke hamwe tondu andu ethi makiri na mayu na mena mituki na aya akuru ri ni mohigiririe maundu matiganite riu tukorwo na riu mungano ucio wa andu acio ri bururi witu na matura maitu no makorwo magikora na njira nene muno thegio muno Mhesh ni gukorwo hamwe na ithui kiugo kia muthia ugi summarize maya mothe tukorwo tukiaririria na ukiariria andu a Karura wambere juge ringi ni gucokia ngatho tondu wa kuhe kamweke ga gugiuka guku no tuthina mbere na gukihinyiriria andu aria matoete kura mathina mbere gukioya kura makihariria githuano giukite na itemi riria mundu ekorwo akinyita thiini wa bururi witu athina mbere na kurinyita nigetha tukurie bururi tondu bururi no muhaka ukure na bururi ndungikura andu maikarite uguo o mundu wothe yuragie ni kaundu kariku areka kana kaundu araiga ga ukuria bururi na tumenereria andu aria makoragwo magituhuka miario ingirehe mugayukano kana ngui thiini wa bururi witu wa Kenya na oho ndiwakiwa nyumite kuria Karura no turathi na mbere gutungatira andu a Karura kuringana na uria Ngai aratuteithia na kuringana na kiria giakioneka ha county no ya Nairobi tugakinyiria andu a kuria Karura mathina mari okuo no turakihurana namo thegio muno makiria Mhesh ni gukorwo hamwe na ithui rucini rwa mothe ni MCA Fio MCA wa kuria Karura county ya Nairobi thegio ni gukorwo hamwe na ithui asanteni sana inyothe mwakorwo hamwe na ithui kuma riria twambiriirie nginyanagia na riu tugacokia ngatho cia mwanya handu iria aria othe matigirira ati tabarira ya arahukarikira tha ni agukinyira na njira egwete geina muthenya mwega ritwa riakwa ni Mumbu wa Chege bitwirigane Ruriri
rũgano cianake gũthiĩ mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia cikoretwo cikĩhehanĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. No rĩu ceceni ya Kameme TV nĩcemanĩtie na mwanake ũrahonokire gĩkuũ ciarera kuma mbara-inĩ ĩno. Wakinya kuu kĩndũ ũtamenya wahũra gũtirikire visa yakinya kuu ĩra expire na thikũ ithatũ. Rũgano rwake nĩ rwa magigi rwĩna kĩeha na rũratiga itua nda nyingĩ. Tũgĩkinya front line kĩrĩa ona kũu ũguo yani ũkona andũ maibĩte kũu ũguo andũ makuĩrĩire kũu nĩwona gũtirĩ mũndũ wa kũmarota ona kana mũndũ wa kũmahunĩka gacuka ũguo. Ũyũ eyoneire gĩkuũ na maitho na mũtũrĩre wa Russia ũkahana ta thinema kũrĩ we. Kande ĩmwe ya kũu Russia yakinyangire landmine ũrĩa yekirwo ndigĩra kũririkana. Hihi ahotire gwĩkũra magego-inĩ ma gĩkuũ atĩa? Ngĩrũga kuma ngari-inĩ ngĩingĩra gĩthaka-inĩ nĩguo ndathire ngĩthiĩ ndarĩire ta 6 hours ngĩtembea ndĩ wika. Ĩna wanake arĩa makomete kũu mariuma atĩa? Andũ aingĩ nĩmageretie kũũra. Gatano ga kiumia gĩkĩ tũragũtambũrũkĩria rũgano rũrahithũria thiri nyingĩ cia marĩa marathiĩ na mbere Russia. Rũgano-inĩ rwa mwanya rwa itua nda cia Russia nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lieutenant the Messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground, Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's going to be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment in I go pretty iniquity. Unity is strength and the strength is the power. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Otari wa mũciari. I tell you, on the ones and twos, it's DJ Cuddy, world's #1 vernacular